na rĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua aherire na akĩra Uhuru wa Kenyatta na akĩra Mama Ngina nĩ sorry, Uhuru nake ndaikarire mũno nĩ athire kamera-inĩ akiuga niĩ andũ arĩa mananuma, akiuga niĩ andũ arĩa mananjĩka maũndũ niĩ nĩ ndamarekeire na ndikoragwo na ũru na mũndũ. Na rĩrĩa Uhuru ariria mĩario ĩyo rĩ, mĩkora ĩno yatũraga gũkũ iruma Rigathĩ wa Gachagua rĩ, ĩronaga tarĩ o itherũ na ĩronaga ta Uhuru rĩ tarĩ mũndũ mũkĩgu atũraga o kũrĩa matindaga makĩmũcokia ndeto cia thire ng'ano cia marimũ. No mũthenya wa ira nĩ aramwonirie atĩrĩrĩ, we nĩ njamba, nĩ arekeire Rigathĩ wa Gachagua ona nyũmba yake matirĩ thĩna na Rigathĩ wa Gachagua, na nĩkĩo araimĩrire mũthenya wa ira aramũdefend ta mũrũ wa nyina mũnini. Mũconoke mũno, ũmũthĩ kwĩna andũ maratigirwo na itumbĩ itheo maitho. Ũmũthĩ kwĩna andũ maratigirwo na itumbĩ itheo maitho, arĩa makoretwo makĩaria ndeto cia kũhũrithania Rigiji na Uhuru wa Kenyatta, arĩa makoretwo makĩaria ndeto cia thirire, ndeto cia maheni. Uhuru wa Kenyatta aramahũrire na itumbĩ itheo maitho, ũmũthĩ nĩo maraconoka. Ũmũthĩ nĩo maraconoka na nĩ moĩ maratũra mahiũragia marinda gũkũ tũmeme-inĩ. Yes, njĩtagwo Isaac Mũngai kana kijana msafi na nĩ youth leader wa kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kiambu, na ndoka haha ũmũthĩ nĩguo njokerie Uhuru Mũigai wa Kenyatta ngatho mũno nĩ tondũ wa mĩario yake ya ira ĩrĩa araririe kũrĩa mwena wa Thika Greens kaunti ya Murang'a, kũrĩa ararĩ na kĩgomano gĩake gĩa kĩama kĩa Jubilee na andũ arĩa magĩkoragwo kĩama-inĩ kĩu. Na mũthenya wa ira Uhuru wa Kenyatta nĩ araririe ũndũ wa bata mũno, na araririe o maũndũ marĩa tũtũraga twaragia, na kũrĩ andũ monaga ta twaragia ũru kana kũrĩ andũ monaga ta twaragia ũrĩa gũtagĩrĩire. No mũthenya wa ira Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩ arahũrire mũkonde ndeto iria tũtũrĩte twarĩtie mwaka ũcio mũgima cia gũkania mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Kioni, cia gũkania mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiru wa Mbũgũ, cia gũkania Tũkũnia na Ngati na Komerera, arĩa makoretwo makĩaria ndeto cia kũhũrithania Rigathĩ wa Gachagua, arĩa makoretwo makĩaria mĩario mĩũru ya kũmenithĩrĩria na kũmũruma. Na nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ arekire ũndũ wa bata mũno like ta elder ya ta elder, tondũ Uhuru wa Kenyatta nĩwe tũngiuga nĩwe mũtongoria ũrĩa thaa ici ũritaĩte gĩciaca wanakorwo wĩ president, na nowe ũtigarĩte wĩ muoyo tondũ ma president marĩa mangĩ manakorwo macabĩte bũrũri othe nĩ mathirio kiri-inĩ. Ũguo Uhuru wa Kenyatta nowe president ũrĩa wanakorwo wathani-inĩ ũtigarĩte wĩ muoyo, and therefore nĩ tũmũheaga gĩtĩo kĩa an elder thĩinĩ wa community na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ tũmũtiritaga na tũkamũhe gĩtĩo kĩa mũndũ ũgwĩtwo elder. Na ũguo arĩtie mĩario ĩyo ya ira ararire ta mũthuri gũkũma anake acio kana gũkũma andũ acio makoretwo makĩaria mĩario ĩyo. Nĩ aronanirie nĩ eharĩirie tũkorwo twĩna ũrũmwe wa kĩrĩma gĩkĩ gitũ, nĩ aronanirie nĩ arenda tũkorwo twĩna ũrũmwe ta bũrũri, na nĩ aronanirie onake nĩ aretĩkania na ithuĩ andũ a kĩama kĩa DCP, nĩ aretĩkania na United Opposition, na nĩ aretĩkania na Kenya arĩa mothe maraiga nĩ one term na one term na one term. Nĩ aracokire oho he ũndũ wa bata mũno arekire mĩario ya Uhuru wa Kenyatta ya mũthenya wa ira to Kioni na Ngũnjiru wa Mbũgũ na mĩkora ĩrĩa ĩngĩ ĩhithĩte kũrĩa Jubilee ĩrĩhagwo nĩ William Ruto, to mĩkora ĩyo tu ika ararĩirie, no gũkũma gwake kũrĩa arakũmire andũ acio nĩ ũndũ arekire wa bata mũno, tondũ kwĩna andũ angĩ nao matuire o gwakĩa mathiaga tũmeme-inĩ kwaria ndeto cia kũhũrithania Uhuru wa Kenyatta na Rigathĩ wa Gachagua. O mokĩra mathiĩ media-inĩ mahũrithanagia Uhuru wa Kenyatta na Rigathĩ wa Gachagua. No mũthenya wa ira Uhuru wa Kenyatta nĩ aramaconorire, araconora mũndũ ũrĩa wĩtagwo Kimani wa Icũng'wa, tondũ nĩ erĩgĩte gũthiĩ TV-inĩ juzi ya thikũ nini irarĩ ho na araria mĩario mĩũru mũno ya kũhũrithania Rigathĩ wa Gachagua na Uhuru wa Kenyatta. Araconora mũtumia wĩkuo wĩrĩgĩte gũthiĩ Inoro, agathiĩ agatuhũka ndeto akiugaga atĩ anga ũrĩa wa Ireng'o Ndu atĩ anga nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Mũtumia ũcio ũkoretwo akĩaria matũhũ thĩinĩ wa Inoro, na Kimani wa Icũng'wa nake ũcio araragia matũhũ still thĩinĩ wa Inoro. Mĩario ya Uhuru wa Kenyatta mũthenya wa ira nĩ ĩramaconoririe mũno na nĩ ĩramahoririe, tondũ nĩ aronanirie we mwene above to siasa tu tũrimũ twa wana tũrahũrwo nĩ mĩkorano ya William Ruto, na aracoka aronania
ati muthenya uria Rigathi wa Gachagua arugamire kuria Nyambari egete-ini kia deputy president mwaka muthiru ni arugamirie akiuga kwari kindu mweri-ini wa gatano ni arugamirie akiuga na nyumba ino itu he handu twahitirie akiuga ni tondu wote ti muru ni twathire tukihitithio siasa-ini na twahitithio siasa-ini tukiaria miario miuru tukirakaria Mama Ngina na tukirakaria njamba itu Uhuru wa Kenyatta na Rigathi wa Gachagua akirugama muthenya barigisi akiaria na Gikuyu akiuga kuma umuthi ni ndeta Rigathi wa Gachagua angikorwo ni miario yothe ndaririe igithukia ngoro ya Mama Ngina na igithukia ngoro ya Uhuru wa Kenyatta ni ndahera na andu itu ndahoya urekeri na ria Rigathi wa Gachagua aherire na akira Uhuru wa Kenyatta na akira Mama Ngina ni sorry Uhuru nake ndaikarire muno ni athire kamera-ini akiuga ni andu aria mananuma akiuga ni andu aria mananjika maundu ni ndamarekeire na ndikoragwo na uru na mundu na riria Uhuru ariria miario yo ri mikore ino raturaga gukiruma Rigathi wa Gachagua ri ironaga tari o itheru na ironaga ta Uhuru ri tari mundu mukigu aturaga okuria matinda makimucokia ndeto cia thire ngano cia marimu no muthenya wa ira ni aramwonirie atiriri we ni njamba ni erekeire Rigathi wa Gachagua ona nyumba yake matire thina na Rigathi wa Gachagua na nikio araimirire muthenya wa ira aramudefend ta murwa nyina munini muririkane andu aya maturaga hamwe muririkane andu aya makuchagwo siasa ni Moi na muririkane mundu ugwitwo Uhuru wa Kenyatta etirwo ni Moi na Rigathi wa Gachagua agitwo Rigathi wa Gachagua akirwo ndero nyite njamba ino uthiururuke nayo mumitwe president mwaka-ini wa 2002 uguo ndugu ya Uhuru wa Kenyatta na mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua ndinambia haha mikore ino ya siasa ereciria ndugu yao yambitie kuraihu na ni mathiete karugendo Rigathi wa Gachagua ena history na family ya Uhuru wa Kenyatta ni magokete karugendo karaihu na nikio Uhuru wa Kenyatta ngoro-ini yake ndagironire handu ha kuiga maundu mari nyumu turamworagia uhoro wamo ndagironire kiena gia gutura nyitagirira maundu mari mworagia uhoro wamo o muthenya makuhurithania nyumba ino we araimira ta njamba na ara defend murwa nyina araiga ndikwenda kuigwa mundu ukuruma Rigathi wa Gachagua ringi no ri ukuruma Rigathi wa Gachagua kiama-ini giki no ngumuingata iyo rari miario ya bata muno and therefore ni ndita mutongoria wa Mbeũ Njĩthĩ kiama-ini kia DCP ndoka ha gucokeria Uhuru wa Kenyatta ngatho na ndimwire ithuĩ twĩ ta andu a DCP ni tukenete ni tondu wa kwiyumiria aga protect party leader witu na areka njira ya kihoto o tore nake Rigathi wa Gachagua erigite kwaria kuria wa Munyuru muthenya uria ahostete Kalonzo wa Musyoka na akahosti Matiang'i na akahosti Martha Mena Eugene na JB Muturi ekuria gwaka wa Munyuru arugamiria kira William Ruto ati andu anake aku maruma Uhuru wa Kenyatta ringi na nie ni nguneana order kirima giki ona ni ukurumwo ya so Rigathi wa Gachagua I think about 5 months later nake mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta nake ni reciprocate uria Rigathi aturaga protected Uhuru nake Uhuru wa Kenyatta nake ni go protect mundu gwitwo Rigathi ndakarumwo ni mundu na ndakahuthio ni mundu no cio ni undu wa bata muno njire nyumba itu ati njamba ici ciere ni cito Uhuru wa Kenyatta ni president uratucavire miaka 10 na aratongoria nyumba ino itu miaka 10 na aroka aritaya ningire twage na njamba ingi nayo iretwo Rigathi wa Gachagua iria nayo niyo riu thaa ici ina hinya niyo Ngai ambararitie ina mugambo na niyo irahota kunyita ngingo na kanyita hia ithuĩ tukomereria maguru niyo njamba iria igutema njira kuria korona kata gutari njira na nikio ngwiciria Uhuru wa Kenyatta aronire ino niyo njamba iria tukunyitirira ino niyo njamba iria tukurugama tuku make sure ni twamihe protection tondu niyo ina hinya na niyo ina mayo na niyo Ngai ambararitie kwa ihinda riri ituteithie kurwa na ndamathi ino nginya tutige ni twamihurukia na ni twamikinya muthia and therefore ni ndi mundu mukenu muno hakwa na njira nyumba itu uguo Rigathi wa Gachagua a protectwo ni Uhuru wa Kenyatta uguo Uhuru wa Kenyatta auga ndekwenda kuigwa mundu uraharuma Rigathi wa Gachagua no nake Rigathi to ni njui ni njamba onake thiini wa siasa iria gukorwo agika bururi wa Kenya agitongoria ruriri ruru rwitu agitongoria nyumba ino itu agitongoria ngina bururi witu ni ku make sure ni protect Uhuru wa Kenyatta amu protect na make sure Uhuru wa Kenyatta gitio giake ne heo ni nyumba ino itu na gitio giake ne heo ni bururi na gutire mundu ukorota nyumba ya Kenyatta gutire mundu ukorota Mama Ngina Rigathi wa Gachagua muoyo mikorere ikoretwe kiaria mikorere yuma William Ruto thutha imenyerete hindi ciothe Uhuru wa Kenyatta gweta kaundu muthenya ungi magokira kumuruma acio riu ni tugucemania nao ni tukambirana nao na ni njui Rigathi ndekumone kanya ni akurugama ta njamba a protect
murata wake a protect muthuri wa bata na protect nyumba ya muthuri uyu tondu ni aratwarithia gitio muno na ithuĩ no nginya tũngĩ make sure nĩ twarũgamĩrĩra ũguo njĩre andũ arĩa mũkoretwo mũkĩaria kũu nyunyu icio cianyu cia kũhũrithania mũconoke mũno ũmũthĩ kwĩna andũ maratigirwo na itumbĩ itheo maitho ũmũthĩ kwĩna andũ maratigirwo na itumbĩ itheo maitho arĩa makoretwo makĩaria ndeto cia kũhũrithania Rigiji na Uhuru wa Kenyatta arĩa makoretwo makĩaria ndeto cia thirire ndeto cia maheni Uhuru wa Kenyatta aramahũrire na itumbĩ itheo maitho ũmũthĩ nĩo maraconoka na nĩmoĩ maratũra mahiũragia marinda gũkũ tũmeme-inĩ right arĩa angĩ nĩmoĩ arĩa angĩ nĩmoĩ marahetwo mbeca nyingĩ mũno William Ruto mathiĩ tũmeme-inĩ magacambie mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua you know them very well Uhuru wa Kenyatta nĩ aramacambithirie na kumanagia na ũmũthĩ kũringana na ũrĩa Uhuru wa Kenyatta araririe mũthenya wa ira nĩ kuonania mũndũ wothe thaa ici ũgũkorwo agĩtua atĩ nĩ ara support United Opposition mũndũ wothe thaa ici ũretua atĩ thutha wa Matiang'i mũndũ wothe ũretua atĩ thutha wa Uhuru wa Kenyatta no nĩ egũkorwo akĩruma kana kũnyihia Rigathĩ wa Gachagua mũmenye ũcio nĩ mũndũ wa William Ruto mũmenye ũcio nĩ mũndũ wa NIS ũcio nĩ mũndũ ũkĩte thĩinĩ wa United Opposition ehithĩte na ciĩruru no nĩ mũndũ ũrarutĩra William Ruto wĩra tondu turakoretwo haha maita maingĩ na nĩ wega njĩra andũ a nyũmba itũ turakoretwo haha maita maingĩ na niĩ ndanaria na nĩ hakinyĩte handũ nginya tũkaiga atĩrĩrĩ na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee na maraiga me United Opposition iĩ no gwakia handũ mahũre William Ruto mahũraga Rigiji kĩama gĩkĩ nĩ kĩa William Ruto na kĩama gĩkĩ andũ amekũ thĩinĩ Akioni na Wambũgũ na arĩa angĩ matũmĩtwo nĩ William Ruto he handũ tũrakinyĩte tũkaiga ũguo na ngwĩciria Uhuru wa Kenyatta aracũthĩrĩria arona haha hatirathiĩ wega angĩkorwo mwena witũ mũtibatiĩ gũkorwo mũkĩhũra andũ arĩa marĩ aitũ na nĩkĩo ararutire order ta party leader wa kĩama kĩa Jubilee araruta order araiga mũndũ ũrĩa ũkũruma Rigathĩ wa Gachagua no tũkũmũngeta kĩama-inĩ and I think now kĩama kĩu nĩ gĩatuĩka well defined na Uhuru wa Kenyatta nĩ aradefine status ya United Opposition wega atĩ akorwo ndũratĩa Rigiji ũrĩa nĩwe ũraplay part nene mũno gũtongoria United Opposition ire we ndũbatiĩ gũkorwo wĩ mwena witũ wa mũng'ethanĩro we ũbatiĩ wĩingatwo kĩama-inĩ ũthiĩ ũkarĩage kũrĩa kwa William Ruto ũkarutaga wĩra wĩ mwena ũcio I think that was a very good gesture from Uhuru Muigai Kenyatta ya kuonania we don't want any confusion in the opposition it's either you are with us or you are not with us and if you are pretending to be with us and you're not with us you're just pretending to be with us but vile ambavyo unafanya si kama unashirikiana sisi I think that confusion ndio Uhuru Kenyatta alimaliza jana sasa itakuwa inaeleweka vizuri ya kwamba kama uko upande wetu wa United Opposition respect the leaders in the opposition fuata nyayo za vile viongozi wanafanya lakini kama hauko upande wetu wewe uko upande wa William Ruto no ugo niguo turendaga muno at least kaundu gaka gatuike defined tondu ni andu acio nimatwitirie muno kahinda karaya mundu athie media-ini arenda gukuga United Opposition no athikiria miario yake arahura atongoria na ni oru muno tondu ni twahuthira time nene muno tukirwa ithuĩ wenyewe handu tuhuthire energy yo mundu ta Ngonjiru wa Mbũgũ mundu ta mundu gwitwo Kioni na aria angĩ nĩmoĩ maretwo nĩ marani meti ma Matiang'i tondu kũrĩa andũ maretwo nĩ marani meti ma Matiang'i mathiruka gũkũ handu mahuthire hinya na ya time kuhura thũ itũ ĩrĩa nĩ William Ruto na thirikari yake tũrageria kweheria bũrũri-inĩ ũyũ mahũthagĩra time yao kũhũra Rigathĩ wa Gachagua ũguo niĩ ndĩ ta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa DCP ndĩ mũndũ mũkenu mũno na nĩ tũkũiga gĩtĩo na nĩ tũgwĩka siasa iria ciĩtagwo siasa safi na nĩ tũkũ make sure gũtigũkorwo kwĩna conflict na andũ arĩa mathiĩte kũrutana na William Ruto wĩra tondu kwĩna ambunge actually ambunge a Jubilee 34 na ma senators all of them nĩ mathiĩte makambia kũrutana na William Ruto wĩra acio nĩ twera Uhuru wa Kenyatta akorwo ambie nao kũmaingata kĩama-inĩ matigakorwo me anywhere makĩrigitanio na kĩama kĩa United Opposition andũ arĩa mararĩa mwena ũrĩa acio nĩ akunyanĩri tu nĩ tũkũnia icio nĩ komerera icio nĩ thũ cia rũrĩrĩ mundu wothe ũtegũbanga raini thutha wa Rigathĩ Gachagua mundu wothe ũtegũtĩa Rigathĩ wa Gachagua thĩinĩ wa mbara no tũrarũa atongoretie kĩrĩma na atongoretie bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa United Opposition ĩyo nĩ thũ itũ no cio nĩ mundu ũbatiĩ gwĩkĩrwo rũri ta kagogo
ucio ni mundu ubatie gwithema na njira nene muno tondu icio ni itungati cia nda ciao ni andu mathiete kwa William Ruto gutungatira nda ciao ni andu mathiete kwa William Ruto gutuika ngombo ya nda ciao no matiratungatira bururi na matiratungatira nyumba eno itu tondu ni wega kuga uguo and therefore nie Nita mutongoria wa DCP kiama-ini kia DCP ni mutongoria wa mbeu njithi no wega theri haha tondu kwina miario koretwo igithie na mbere na andu aingi makaiga ati anga twina mbara na Matiang'i anga tutirenda Matiang'i ni wega njugire haha ithuĩ tutongoretio ni Rigathi wa Gachagua twita ruriri ni turaugire atirĩ na ni twaugire na ni muĩ ati riria andu aya magaikara thi maikare the Matiang'i maikare the Eugene maikare the Kalonzo wa Musyoka maikare the na mundu gwitwo Martha maikare the na mundu gwitwo Natembeya ithuĩ twita ruriri ni tugite na ni muĩ twaugire matua maria magatua ithuĩ nĩ mo tukarumirira. That is what we said and that is what we agreed. Matua maria makaima iciriro riu moke mature ithuĩ twacira tona uyu niwe tukunebendera acoke arumirirwo ni uyu ithuĩ tugire matua macio nimo tukarumirira na tondu Uhuru wa Kenyatta we ndararugama giti ni retired president iri nikio aratitithiriria na akaria na ruo ruingi muno akiona andu makihura kana kuruma Rigathi wa Gachagua tondu onake ni aretekania na ithuĩ ati andu aria magathi iciriro maikare thi ithuĩ tugeterera ndogo ya White na riria ndogo ya White keyumiria batite ithuĩ ni tugetekaniria na matua mao na uguo niguo twaugire ni wega kugira haha uguo niguo twaugire uguo hatirĩ handu ithuĩ twita andu a DCP kana mutongoria wa kiama gitu ati na thina na mundu gwitwo Matiang'i ndari na thina na mundu gwitwo Matiang'i na gutirĩ handu tukinyite ati gugatuika ati mundu ni Kalonzo kana mundu ni Eugene kana mundu ni Natembeya kana mundu ni Martha gutirĩ matua maratuo na gukinyanageria thaa ici ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro tutirĩ tura endorse mundu tutirĩ turaiga who is our presidential candidate tutirĩ turakinya hau ici speculations mwe nacio nicio cirarehe bara mukambia kuhurithania nicio cirarehe bara mukambia kuhurithania tutirĩ turakinya ikinya riu ria kuga no ukahuranira gituro kia president thiini wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro uria twikite ni tuiguithaniirie uria ukamurwo haria metha-ini ri ni tukaiga niwe koguo njire mundu gwitwo Matiang'i na aria mamurigicĩirie andu aria mena bara nawe na marakuhĩngĩca ni mikore yo Uhuru wa Kenyatta arerire tige kuruma rigiji mikore yo ni ikoretwo ikihĩngĩca Matiang'i tondu iramugeria kawaru ikamugeria to shortcut ikamuthirukagia guku TikTok ikamutwaraga chipo-ini ikamutwaraga kundu marigo-ini ikamutwaraga kundu kuracinirwo nyama mikore yo Uhuru wa Kenyatta arakanirie muthenya wa ira kuruma Rigathi Gachagua ri mikore yo ni ikoretwo ikimicindi mundu gwitwo Matiang'i no Matiang'i angigera njira ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩa tũiguithanirie twita nyumba ati mathiciriro na Rigathi wa Gachagua na mundu gwitwo Kalonzo na mundu gwitwo Martha na mundu gwitwo Eugene na Natembeya maiguithanirie na mari na macire ithuĩ ni twetikirire na ni twaigire ni tugetikira na matua mao na ndaikia maitho ngona onake Uhuru wa Kenyatta no hwari ya onake no hwari onako we ndangikiheo giti onake ngona no hwari na nikio arageria go protect mundu gwitwo Rigathi na reke inde mwire andu aitu muona Uhuru wa Kenyatta akiaria ena ruo agitetera mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni tondu guoko gukoragwo na ciara ithano guoko gukoragwo na ciara ithano na o kiara ni kiri wira wakio o kiara ni kiri wira uria kirutaga no ona ciara ithano ri he kimwe kiria kirutaga wira uria muingi muno by nature uria Ngai ombete mundu he kimwe kirutaga wira muingi muno ukira ciara iria ingi no ona gikiruta wira muingi muno ti kuga ati kio ni gia bata ici tingiti cia bata ona cio no cia bata no he kiara kimwe kirutaga wira uria muingi hari moko na Uhuru wa Kenyatta ni aramenya uguo na nikio ara protect rigiji to ni aramenya thiini wa ngwatanĩro eno andu ayo othe twinao kiara kiria kiraruta wira uria muingi muno ni Rigathi wa Gachagua thiini wa United Opposition no gutheria barabara no kuhura kuria kwina mahiga maria matangi marabatara mindo no kutheria githaka tigiri giathera no gututongoria anyite hia na mitwe na ithu tumirerie mateke na Uhuru wa Kenyatta ni aramenya uguo na nikio araririe na ruo ta mutongoria wa bururi uyu araiga mundu ucio uria ukumuruma no tukumuingata kiama-ini nayo ni opposition itu twita andu a DCP na ithuĩ hau niho turi tutire na uhoro wa bara ithuĩ tukwenda urumwe
twethe thirikari twe kindu kimwe tondu muoroto witu Rigijini aigwaga na akauga na agacokera maita maingi. Muoroto witu agenda number 1 it is to make William Ruto a one-term president, and then the rest will follow. Because on a together was a how can we do it when William Ruto is a sitting president? So the first agenda, first assignment, it is to unseat this man, to declare him a one-term president, tumpeleke sugoi so that hiyo mambo ingine ambayo tungetaka kufanya katika taifa hili ikuwe rahisi kufanyika. But for so long as William Ruto is a sitting president, how are we going to implement the manifesto? However good it may be, however nice it may be designed, how are we going to implement our manifesto as united opposition when William Ruto is the president? And we need to understand this. And therefore, we as people in the united opposition, we have to combine our efforts. We have to work together with a lot of humility, with a lot of respect to one another, until we achieve what we want, tukomboe taifa hili katika shimo mahali ambapo William Ruto anaipeleka. Kwena kioja rwa nyumba itu. No ndire kuria tiriri ni tuonete ona ke Rigathi wa Gachagua tiona ke miario yake ni gikoretwo miega. Tuonete akingirira andu ta macukuru akawa jiko ningi ni araugire tariu ni aretire kanini kega kanini koru. Ona ke ndona tagerirwo gukorwo nake agicenjia miario yake. Nyambe ngurekebishe. Rigathi wa Gachagua hatire handu aretire kanini kega kanini koru. Eyo ne video ya 2021. Ti video ya thaici. Na ni uyu uguo. Izone that adwa media ni mwenda kurehe baraginya kuria gutari. Na niwe gagwire atiriri. Andu acio muraiga ni tura attack. Akawajiko awa masukuru wa makeki wa matangi wa mataiga wa matangari wa mathafuria wa makonia. Andu acio othe marata kwenda whoever. Tukuma attack. Ginya ndaika muthia na gutiri apology. No niki? No niki gutiri apology. No, let me finish. No niki gutiri apology. Ile jeze sisi tumevaa. Jeze ile twikirite tando united opposition. Otio mekirite. Koguo andu ari ari tungethanire nao. Tutire timu imwe. Omwe na wa William Ruto wa gutuhura. Na ithu twi mwena ngo kombora bururi. And therefore ici ni batoni igire cikambe tofauti. Oguo jeshi ya mwena wa united opposition ire. Yes mana jeshi ya mwena ore ari. Uracira ni ngezi guthi na mbere hau. Uracira ni tukumakis. Ora expect tumakis twasamani na andu a William Ruto kuria. Twasamani na andu a William Ruto. Ni tukamariga ta gutua nduka. Ni kumariga ta kindu gigukua kirio. Tondu ni thirikari turarore ya gukombora bururi. Na ici ni siasa. Na macindano ri mathiaga uguo. Macindano ni gutharia mundu uri ungi ukamutharia uri ungihota. Right? Muno macindano ma siasa. Ukamutharia ukamutua takataka uri othe ungihota. Tona mona kanya na niguo mareka. Mona kanya maturu magi maturingera tutari fata. Mona kanya. Uguo na ithuĩ tuona kanya twitandwa united opposition. Wira witu kuma kirogo nginya hwaini wira witu. Ni ku make sure William Ruto na andu ake ni twamanyihia pio, ni twamathararia pio, na twamatua kindu gitari kiene, na ni twa make sure matigacagurwo ni muingi. Kana murenda andu a united opposition matogoretwo ni Rigiji tugekira andu a William Ruto campaign. Hiyo haiwezekani. Hii ni mashindano na mashindano lazima ikue. Na mashindano lazima ifanyike. Na sheria moja ya mashindano ni kuhakikisha kwamba unakabiliana na adui yako vilivyo. Kwa hivyo wale wanaunga William Ruto mkono, wale wafuasi wake wa chama cha UDA au ni wapinzani wetu, tunafaa kukabiliana na wao usiku, mchana, asubuhi, leo, kesho kutwa mtondogo. And with no apology. So ni vizuri mwelewe hapa. Ile vita hatutaki ni yetu ni kati yetu sisi wale ambao tuko katika upinzani. Na zile vyama vyote. Ciama icio tunacio thĩinĩ wa upinzani. Icio nicio tũraiga tũtikurwa na andũ acio because we are one team. Lakini wale wengine ni kũringata gũtua nduka. Does it mean ati no nginya ukorwo ugisupport Gachagua nigetha nĩtwo mũtongoria mwega? Considering mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ wakwendwo ayethera Kawanjiku gĩtĩ kĩgwari. Koguo gũka after 3 years kwĩra andũ akĩamba atĩ Kawanjiku nĩ kagere. Does it make sense? No nginya Kawanjiku akorwo agĩsupport Gachagua nigetha Kawanjiku akorwo nĩ araruta wĩra. Na tena rĩ mwethagira gĩtĩ ekagege ngĩrĩkĩrĩria ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kawanjiku arakorirwo kuga Gachagua amwĩtigie milioni 5 hĩndĩ ĩrĩa akorirwo amwĩkĩra campaign na arauga ena messages. Kũngĩkinya Gachagua nĩ arahũra siasa ta icio cia gũtuonia atongoria arĩa we mwenyewe etheire itĩ tiega ta ici no me mwena wake niega
and then ũngĩringithania gwĩta Kawanjikũ Kagege no guo koretwo erĩte mũndũ gwĩtwo Ngaruiya wa class 2 kaũndũ kau nĩ gwĩcokera karecokera only that Ngaruiya nĩ acoka mwena wa thirikari nĩ mwĩta wa class 2 na nĩwe warĩ mũhari-inĩ wa mbere kũmethera thirikari hĩndĩ ĩyo ũrenda kuga andũ aya matarĩ na haki kana andũ aya macagũra no tuge Rigathi nĩ corrupt tondũ nĩ wakĩona nĩ agĩtigia mirioni 5 nĩ gwĩkĩra Kawanjikũ campaign. Nĩ monete message ĩyo, nĩ monete evidence ĩyo? Ndoria kana monete evidence ĩyo? So angĩkorwo mũtionete evidence ĩyo rĩ mũtibatie gwĩka judgment yanyu. To nginya ũkorwo wĩ mũndũ mwega nĩguo ũbuate Rigathi wa Gachagua. Twĩna kĩama kĩa Wiper kĩna atongoria. Mabuataga Rigathi? Mabuataga mũtongoria wa Wiper. Twĩna kĩama kĩa DAP-K, right? Na kĩama kĩu rĩ atongoria arĩa mathutwo na kĩama kĩu mabuataga Rigathi? Mabuataga mũtongoria wa mũndũ gwĩtwo Eugene Wamalwa. Right? Ũguo ndũrabatara gũkorwo atĩ wĩ mũndũ mwega tondũ wabuata Rigathi. Ũrabatara gũkorwo wĩ mũndũ mwega na gũthikĩrĩria andũ arĩa magũthurĩte na weka wendi wao. Na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua ndaigaga nũmĩrĩra augaga skiza ground. Rigathi wa Gachagua ndakwĩraga mũrũmĩrĩre no akwĩraga skiza na ambĩrĩirie kũina rwĩmbo rũrũ thirikari-inĩ ataingatĩtwo na mũngĩbinga no ndĩmũne nginya video. Gũkwĩra ũthikĩrĩrie ground rĩ arakwĩra atĩrĩ andũ arĩa makũhete kura rĩ mathikĩrĩrie wĩke wendi wao tondũ ĩyo nĩyo gatiba. No angĩkorwo ndũngĩthikĩrĩria andũ arĩa magũthurĩte we wĩ thate ya bũrũri tiga rĩu Kagege angĩkorwo ndũngĩthikĩrĩria andũ arĩa magũthurĩte we wĩ thate ya bũrũri na thata nĩ kuga atĩrĩ mũndũ utakainũkia kĩ mũndũ gũtarĩ kĩndũ akainũkĩria andũ ake. Nĩ ndongerera kiugo kĩngĩ mwenda gũthitanga mũthitange manyita mũndũ ũtangĩthikĩrĩria andũ arĩa mamũcagũrĩte acio nĩ andũ arĩa tũraiga ti andũ ega na matibatie gũthurwo. And there is no apology. Miswada ĩrĩa yothe ĩhĩtũkĩtio harĩa bunge ambunge mathurirwo gũkũ magathi magekĩra kĩrore aikari arĩa mamathurĩte rĩ nĩ makoretwo makĩmera mathi mageke ũguo nĩ makoretwo magĩtia public participation nĩ makoretwo magĩthikĩrĩria thauti ya Wanjikũ. Finance bill ya 2024 ĩrĩa yahĩtũkirio rĩ Wanjikũ nĩ amĩsupportaga inyuĩ andũ a media ndĩkĩmũrie tondũ mũkĩrĩ gũkora nĩ moya mohoro Wanjikũ nĩ amĩsupportaga mũtiuge ndamĩsupportaga tondũ inyuĩ mwagĩkaba maandamano kũrĩa na angĩkorwo Wanjikũ ndasupportaga finance bill ya 2024 rĩ ambunge othe twaria ũhoro wa mũrĩ nĩ maikirie kura kana matikirie nduge nĩ maikirie kura. Ũguo nĩ makararirie mũndũ gwĩtwo Wanjikũ na magĩkararia uge wake. Ũguo angĩkorwo ndũrathikĩria andũ arĩa magũcagũrire rĩ we ndũrĩ mũndũ mwega we wĩ mũndũ mũru na to Kagege we wĩ thate ya bũrũri. Ũguo Rigiji gũtirĩ mũndũ aragate nũmĩrĩra nĩguo tuĩke mwega. Rigiji gũtirĩ mũndũ ara sanitize. It is very simple and clear. Rigiji akwĩraga skiza ground. Skiza wa Kenya thikĩrĩria andũ aku. Wathikĩrĩria andũ aku ĩkora marakwĩra. Ũngĩka ũrĩa andũ aku marakwĩra Rigiji ndangiuga wĩ mũru. Right? Ũngĩka ũrĩa andũ aku marakwĩra wĩke rĩ hatirĩ handũ Rigiji angiuga wĩ mũru. Lakini angĩkorwo ndũrekora andũ aku magũtũmire rĩ wetwo Kagege ndũkaige nĩ warumwo. Wetwo Kagege ndũkaige nĩ warumwo. Angĩkorwo ndũrathikĩrĩria andũ arĩa magũcagũrire. No ha ũhoro wa kuga atĩ nĩ aretirio mirioni 5 ona ndaiguĩte kũndũ kũgeragio atĩtio mbũri ng'ombe 1,100 no ũngĩhoya ngi thakame Kawanjikũ no ũngĩhoya ngi thakame Kawanjikũ ũraugire atĩ wetagio ng'ombe 1,100 we ũrĩ wona handũ ng'ombe 1,100 ci hamwe Kawanjikũ nĩ ũrĩ wona ng'ombe 1,100 we ci hamwe handũ ona igĩtarwo ũrĩ wona ona ng'ombe iria ci Kiambu ciothe no ikinya 1,100 atĩ nĩcio wetagwo no kamwana gaka gegwĩtwo Kawanjikũ karacari na William Ruto kararita karacoka karonio ciringi ya tondũ kaimĩte o ũkĩa-inĩ wa gĩthemba karonio ciringi na William Ruto kararita thaa ici hakiri ciĩ mũhuko gũtirĩ ndara function na nini no wĩna mũtomo gokiuga atĩ no ngĩtia mũndũ ng'ombe 1,100 ona arĩa makĩracagĩrio rĩ ona arĩa makĩracagĩrio nyũmũ gakĩracerio rĩ harĩ ũthoni mũrĩ mwathi mũkaigua mũirĩtu akĩendio ng'ombe 1,100 ona mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ na nĩwe wĩ goro mũno rĩ nendagio ng'ombe wendagio mbũri 100 rĩ mbũri 99 rĩ na nĩwe wĩ goro mũno mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ endagio mbũri 99 ũyũ atagio ng'ombe 100 nĩ kĩendagia nĩ kũgũra gũroka nĩ athiaga kũhikithio maũndũ maya andũ aya mararia matũhũa na maheni mũtirĩhota ku divert attention. And let me warn you William Ruto agents, no amount of lies will make us hate one Rigathi Gachagua.
hatiri go convince mukuhota gutu convince ati twambie kona Rigathi ni muru na ndimwe tha ici reri meli imeng'oa nanga tha ici ona mungitwira ati horo wige Rigathi hatuwezi wasikia kaba ndimwe tene tene mundu maria mutaririe hindi yo tha ici mutikamarie. Iko swali lingine hiyo mfikishie Kawanjiko ya juu tunaongea na tupeleka kotini ona kero cio ni aroka guthi gotini mande tutigwetigira hatutogopa tondu maratwarie kawatho kau niguo tutikarege twakiraga ni aroka guthi gotini mande ona kaga tuthitangenda ithuĩ tugatiga kwaria riria Ngai agatugira but for long as turokera na mihumu twakora Ngai ni atuigite mo tutaongea wakirusha tunarusha wakisema tunasema ama iko makosa ya wakisema tutasema wakirusha tutarusha anikio ndamwira haha bara itu na andu a William Ruto ene agithigithanio ino ndithira ino nginya tugathwe ndithira because hao ni wapinzani wetu acio nio marahinyeria Kenya nio maroraga Kenya and then munatarajia tutawakisi haiwezekani. Any question kiuria kingi akorwo gutire kiuria kingi tugukinya hau ni twake turi andu akenu muno tandu a DCP and we are very much ready to work in harmony with the leaders in the united opposition. Sisi hatuna vita, sisi hatuna mambo ingine. Ile kitu ambao tungetaka wale ambao wamepatiwa onyo na Uhuru Muigai Kenyatta make sure ni magera gacira kau maikara raini yao na tutikara raini tunyitane turwe kindu kimwe bara no mundu tegwika uguo ucio ni tukumu call out o toria ndauga mundu wothe atathikagiriria Wanjiku mundu wothe atathikagiriria Wanjiku na ni athurirwo ni Wanjiku na muthikagiriria iyo ni thata ya bururi na thata ni kuga mundu ucio gutiri kindu akainukiria andu ake. Asanteni sana. Ngai wa mwamurathime na mwike wega.